Mwiroreri wa Kameme TV ngatho cia mwanya ni undu wa korwo cagurite muthegi wa ruriri ni muthenya ungi wa mwambiririo wa kiumia haria nie Njoroge wa Kimani tunyitanagira nawe thiini wa tabarira wendete ya Mathaga Maitu. Nguririkanie haha ni haria tukoragwo tukimurika andu aria maretungumania muno ti undu wao no ni undu wa kwagirithia miturire ya aria angi. Ithaga ritu muthenya wa umuthi ni mutumia wa mwanya akoretwo uturiro-ini wake wothe akiramata ciana iria iri na mawathe na thutha wa guthie ritaya akiona ni wega ambiririe handu hake haria hangimuteithiriria guthie na mbere na uria akoretwo agika muturire-ini wake wikiwira. Turanyitanira na Mrs.Peninah Mururu niwe mwambiriria wa mucie wa Hosanna Special School kuria aramataga ciana iria imwe cia cio ona itirehota. Atutariria maingi mamwigie na niki gitumaga ekio. Karibu na ngakunyita ugeni gwa Kameme TV. Mrs. Mururu ni undu wa itemi riria ureka na hii tutanambiriria muno no twende kumenya Mrs. Mururu no akoreire ku, aciarirwo ku, aciari ake mahanaga atia? Aciarirwo mwena wa Embu Mwea. Na aciari akwa mari arimi. No ni mathomithagia ciana ciao. Na ndi wa keri kuma kwa muciari ucio wakwa. Baba ndariho no mami eho. Onini waku ahanaga atia ugikura? Ni ndari mukristo tondu aciari akwa mari a Kristo. Na ndi mwana munini ndi cukuru ona ni ndathomithagia Sunday school. Koguo ni ndaiguire ndenda mwathani kuma tene wa tene. Ono muthi no ndimuigite tondu ndi mutimia muhonoku. Utanakinya kwambiriria Hosanna Special School warikia honini waku wa Sunday school na guthomithia Sunday school ugithie thukuru no twende kumenya hihi wathire ugithomera ki wathomeire ku? Ndathomeire Karaba Primary School. Karaba? Kirathi kia mbere nginyagia kia kanana. Ndoima hau ni ndathire secondary school guku Githunguri Ngaoci Secondary School Murang'a. Gikinya form 2 gika KCES na ndahituka tondu aciari akwa mari na ciana nyingi me ciana 11 no mutumia umwe ni arakuire mugima na riu ngiona mena thina muingi wa guthomithia ciana. Riu nie tondu ndi wa keri ngimera jariria Teacher Training College na ngithie guthomera Teacher Training College mwena wa Western. College etagwo Iregi Teachers College. We ukiona nduguthie form 3 form 4 form 6 wira waku wa mbere warutire ku? Ndoima Iregi Teachers College ndatumirwo thukuru wetagwo Thiririka guku Juja. Nikyo ndambiriirie my teaching career. Kuma hau ni ndakoretwo na kuu gwitu Karaba nyonete ciana ciina mathina mena mawathe na ni ndaiguaga ngihinyiririo muno na kumenda na ringi ona kumateithiriria. Na riu ngicoka kumenya kana he cukuru wa ciana icio cia mawathe especially tonaga guku Thika School for the Blind. Ngi apply na makinjoya na nduike mwalimu kuo? Nduike mwalimu. Ndathi kuu ni nderutire Braille na niyo ndathomithagia ni ndathomithagia ciana icio Braille. Na niki gigutuma utwitua riri arimu aria angi mangienda na guthie mathukuru manene kundu me guthomithia ciana ina ngumo na ciana igwika maundu manene werutira gucoka ikinya rimwe thutha uthie ukambiriria guthoma Braille niguo thomithie ciana iria itarona? Ni tondu ni ndaiguaga ciana icio itari ciina mawathe ni ndiciendete. Ni ndaiguaga tari mwito ngaiguaga njikaranitie nacio. Ni ndiraigua ngikena ngimateithiriria ona kuu kwi arimu ona matonaga ngaigua ni wega kumateithagia kumatwara matuka-ini ona ringi ngathie manyumba mao ngamateithiriria kuruga. Riria ndoririe TSC mandu ale kuu matiaregire. Warutire wira kuo miaka igana?
miaka 28. Niki hihi ungiuga wonire kinene muno kana uririkanaga muno kera ha hĩndĩ ĩrĩa wathomithagia Thika School for the Blind? Rĩu one ngĩthiĩ kũu ndiamenyaga Braille. Na ndakinya kũu Ngai akĩndeithia through headmaster ũrĩa twarĩ nake, akĩona ndĩna kĩo, akĩnjũrĩria cukuru ĩno ĩthomithagio ya special education Kasarani, Kise, Kenya Institute of Special Education. Na akĩni recommend na ngĩthiĩ ngĩthoma Braille, ngĩigua ndĩ competent, koguo ngĩcoka ningĩ kũu cukuru na ndirathomithirie thukuru ĩyo nginya ndĩraritaya. Wonaga tarĩ kĩĩ gĩtũmaga wendererie ũhoro ũyũ wa kũrora ciana itarĩ na ũhoti kana irĩ na mawathe? Ũkĩrora kuma ũnini-inĩ waku nĩ woka, hihi nĩ mũndũ wanyu warĩ na thĩna wa meciria? Gwitũ gũtiarĩ na mũndũ warĩ na thĩna wa meciria. Gĩcagi kĩu gitũ nĩ kwarĩ na ciana ciarĩ na mathĩna macio, na nĩ ndamonaga, ndamarora ngaigua tha nyingĩ mũno mũno. Kũrĩ imwe ciarĩ itonaga wega, kũrĩ ona imwe thomithĩtie ciumĩte na kũu gwitũ, kũu Thika School for the Blind, kũrĩ albinos, na rĩu nĩ ndamaroraga ngona nĩ marathumbũka mũno, na ngaigua ngĩyũria ũrĩa ingĩhota kũmateithĩrĩria, na Ngai akĩhingũrĩra njĩra. Waritaya handũ hothe ũkarĩ indo ciaku uhorerete ũkũrũ-inĩ waku, no ũrageria kũhihinyaga hinya karĩa karĩ thĩinĩ waku gathiĩ na mbere na gũteithia ciana ici. Nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie kwambĩrĩria Hosana Special School? Niĩ rĩrĩa ndaritaire-rĩ, ndiathire gĩcagi straight. Nĩ ndaikarire o gũkũ, ndarĩ married, no mũthee akĩ-person, na nĩ akoretwo eke ũrĩa atũthondekera handũ, ngĩciria ndikũinũka. Na ndaritaya, ũtukũ ndakomaga ngona ciana iria ndĩrathomithia igoka kĩroto-inĩ, ngonaga ndĩrĩ kĩrathi-inĩ ngĩthomithia, ngokĩra tondũ niĩ ndĩ mũtumia mũhonoku, ngahoya, ngoria Mwathani nĩkĩĩ kĩratũma niĩ nyone ndĩ kĩrathi-inĩ na nĩ ndĩraritaire. Ciana icio igokaga iteng'erete, igoka ikanjĩra mwarimũ kĩ. Ngĩona wĩra wakwa ti mũthiru wa gũteithia ciana ici. Na rĩu ngĩambĩrĩria gwĩciria, rĩrĩa ndathomithagia-rĩ, kũrĩ aciari mokaga kũu mena ciana ciĩna wathe mũnene. Na rĩngĩ arimũ-rĩ, nĩ twokaga tũkama-receive ciana icio tũgacioya. Na twacioya tũgatwara marĩtwa kwa head teacher. Na nĩ twamenyaga ciana icio ciarehwo, head teacher arora mwana akona mwana ũyũ ndangĩthomithĩka. Nĩakĩrĩte ũrĩa mũngĩmũteithia. Ũrĩa tũngĩmũteithia. Rĩu makerwo matige rĩtwa nĩ mũnene. Ithuĩ wĩra witũ no kũmoya na kũma interview, tũka-forward kĩrĩa marĩtwa kwa head teacher, alafu akoiga mwana oke. Mwana oka-rĩ, akamũrora. Amũrora-rĩ, akera mũciari, tondũ mũciari ndangĩmwĩra hihi mwana ũyũ waku ahana na ndangĩhota gũthoma, akamũhe hope. Na nĩoĩ wega mwana ũyũ ndageka atĩa? Ndangĩhota gũthoma na ndakamuoya finally. Rĩu ũhoro ũcio niĩ nĩ wahutagia mũno, tondũ ciana ici nĩ ndĩciendete mũno. Na ndiiguaga thithi ndĩ nacio. Ngĩrĩra thiĩ kwa assessment center, ndĩmere no nyende mandehere ciana iria itangĩhota gũthiĩ thukuru ici cia thirikari, nderere aciari acio ciana icio. Mwana oka tũkaiguithania na mũciari, tũgaikara nake tũteithanie na mũciari, tondũ mũciari ũyũ nĩ young, niĩ rĩu ndingĩcoka wĩra, no ndĩna kamweke ka kũrora ciana ici. Ndĩrenda twambe tũikĩrie hanini mwarimũ,
no tugicokereria niguo turikire makiria gitutaririe maundu maria ukoretwo ukionera hindi ria ukoretwo thiini wa wira uyu makiria hindi no thutha wa kuma kwa kwandikwo riu urambia kuruta wira uyu guteithiriria ciana mari na ciana iria na mawathe na hi moritu mari ogeragira wira-ini uyu waku. Mwereru wa Kameme TV tuthiete na mbere na tabarira ya Mathaga Maitu na ikone ndi uranyitanira nanie muthenya wa umuthi turi na ithagaro ria mwanya turi na Peninah Mururu ni mwarimu wa miaka mingi athomithitie thukuru wa ciana iria itonaga wathi kamakiria miaka 28 na thutha ucio athie retire akambiriria thukuru wa Hosana Special School kuramata ciana iria na mathina makiria muno ma kimeciria tukomba guikiria ni ngucokereria.